mundu gwitwo Dorcas the pastor na marecho nake ni mutungatiri nake ni mutungatiri tondu arutaga wira munene muno wa kuhoera bururi na njuge kanitha tukiraga ni haria kwagire social media tena ndu twakire TV imwe kana radio imwe ira twathikagiriria no ni twikoragwo na forum nyingi muno tondu ni twikoragwo na ona tena gutiakire nginya Facebook na riu twikoragwo guothe na ni twaragia no ringi tukaga kuiguika na wira witu wa mbere ni njuge thirikari no ni twathurire na tugikimikira ho na ni tugeragia muno na kumahoera tondu ungia kuhoera muthamaki wa bururi no twikore twihatikaini nene muno thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere igiri imwe na muhari wa igiri yugaga ati ndiraringiriria andu othe uhoro wa kuhoyaga na guthaithanaga na muno na gukihoera mutongoria wa bururi na aria othe me thiini wa wathani tondu wathani wothe ukoragwo heanitwo ni Ngai na tungiaga kuhoera muthamaki wa bururi gukinya handu no akinye handu mutungiruga kana uge ni ngwenda andu othe mathire no kiugo tondu no kiri na matharaita mothe uguo he bata undu uria wikuo ni ati ndungata cia Ngai ni kuri maragia ni kuri mataragia na njuge twina uigiririki ithuĩ ta ndungata cia Ngai tigukira ni kwaria nigetha tukaandå haici thirikari na ni njiguaga uru muno riria ugukora andu magitwarithia uru taru hindi ya githurano riria twathurana ithuĩ nĩ ithuĩ twaheanire direction tukiuga ũũ nĩguo tũkwenda na nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga nĩ kũhakwo twahakirwo nigetha tuge ũrĩa tũkwenda ũguo tiguo kũrĩ ithuĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio no andũ nĩ magire kũrora kwĩ andũ a kũheo na kwĩ andũ matarĩ a kũheo ũguo nĩ twarĩ na gĩtũmi gitũ kĩrĩa kĩarĩ kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire twĩkĩre thirikari ĩno ĩho ũguo rĩrĩa andũ maranegena nĩ inyuĩ mwatwĩkire ũũ nĩ ithuĩ tũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai atwĩra na ũrĩa Ngai atwĩra nĩguo twĩkaga no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩire kuga nĩ tugaga rĩrĩa tuona haha hagĩthiĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kwĩra mũthamaki wa bũrũri ũrĩa kũhana na ũrĩa tũngĩenda ithuĩ ta kanitha tũtegũkira nĩ kũrĩ makiraga na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ akinyire handũ hĩndĩ ĩrĩa moragire anabii a Baali marĩkia kũragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli Elijah Jezebeli akĩenda kũraga Elijah arutĩte wĩra mũnene akinyire handũ akiuga Mwathani umania na ũnjũrage tondũ rĩu nĩ agĩa na guoya akinya hau niho Ngai amwĩrire tiga gwĩtigĩra tondũ eyonaga tarĩ we ũtigarĩte wakĩrwo tiga gwĩtigĩra nĩ ũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno matigarĩte matarĩ mainamĩrĩra Baali ũguo onakorwo mĩtwe ĩkĩrĩ mĩingĩ kwĩna mwĩtwo wa andũ na wa caitani nĩ kũrĩ ahunjia mekuo arĩa marũgamaga makaria ũrĩa kũrĩ na tũkĩrĩ kuo arĩa twagĩrĩire gũtarwo na thirikari na nĩtũĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ athikagĩrĩria na tũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkĩmwĩra mũnene ona hĩndĩ ya gĩthurano no twamũtaraga na rĩu tũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ona rĩu gũkĩmwĩra mũnene rĩu tũgũikara ona tũgũthiĩ na njuge gũtirĩ mũndũ igana atĩrĩrĩ ndĩrenda gũgũkũrenga nĩgetha ndauga twĩna ũigĩrĩrĩki ithuothe ndacoka ndauga andũ aya nĩ ithuĩ tũmataraga twĩ kuo na nĩho ndĩrauga rĩmwe hihi mũtongoria no akorwo aritũhĩirwo mũno he andũ hakinyaga mũtũrĩre ũkaritũha ona ithuĩ nĩ tũritũhagĩrwo ona mũciĩ gwaku no ũritũhĩrwo na tiga nĩ ihinda ndũĩ no hĩndĩ marakĩingĩria thirikari-inĩ na nĩ tũkĩragwo twakĩheana kahinda rora ta rĩu nawe ũngĩhikania ũgũkora mũgũikara wega na mũtumia na mũthiĩ honeymoon no mwakinya nyũmba ũgagĩkora nyũmba ĩno ndĩrĩ kĩndũ ndĩrĩ thaburia ndĩrĩ kĩ mwakĩambia kũgũra indo icio na gwakĩamba gũkĩritũha no tũkĩiguaga ũrĩa gũkĩragwo na ũkarora ona hĩndĩ ũmenye tũtiakoretwo twarikaba wega kuma COVID COVID ĩgĩũka tũgĩkorwo na ihinda iritũ mũno rĩu thirikari ĩno ĩgĩũka ĩgĩcoka kuma gwĩ COVID ũrore ũrĩa globally ũrĩa gũkĩrĩ na mathĩna maingĩ
no na gukirira na tutirauga gutie na mathina mekuo na ithuĩ wĩra witũ ithuĩ ta hunjia ti gũtetera thirikari yes wĩra witũ nĩ kũhoya na kũmataraga na tũgakĩmera ũrĩa gũkĩhana tondũ guothe nĩ kũritũ yes na tutirauga ti kũritũ nĩ kũritũ mũno kwĩna mathĩna maingĩ na nĩho tũkĩrĩ ndauga nĩ wega tũkaragĩrio na mũthamaki wa bũrũri makĩria mũno kũmũhoera nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũrigicĩirie nĩgetha makamũhe wisdom makamũkorwo andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno makĩmwĩra ũrĩa bũrũri ũhana tũrĩ amwe ta hunjia na niĩ ndanaikara thĩ nake mũtongoria wa bũrũri nĩ mũrata wakwa mũno na mũtumia wake ona Pastor Dorcas ona mũnini wake nĩ arata akwa mũno ithuĩ no njuge na president wa bũrũri nĩ ta family friend ona rĩrĩa ndĩramwenda angĩagũka nĩ andũmagĩra mũtumia wake na ciana ciake tũgoka tũgatindania yes ona nĩ ngũthiĩ na ndĩmũkore na tũikare thĩ ona akanjĩkĩrĩra cai na tũkanyua ona nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kĩu nĩ gĩtĩo rĩu nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩmwe rĩ ndauga mũndũ ndakoragwo arĩ igana 100% ona niĩ ndĩ mũhunjia ndirĩ 100% nĩ harĩa rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ tondũ ũrore Musa David Daudi yes Daudi nĩ mathiĩ mbara acoka akora makĩhũgũra rĩ ona kũrĩa nĩ gwakanire mwaki nginya atumia yake nĩ mairwo rĩ rĩu agĩcoka Sikilagi rĩrĩa akanire mwaki na megũthiĩte mbara aya macoka moire mahiga mahũre Daudi na nginya onake ena thĩna atumia yake nĩ mairwo nĩ mathire no Daudi agĩtia hinya kũrĩ Mwathani etia hinya kũrĩ Mwathani Ngai akĩmwĩra rĩu thiĩ nĩ ũkũrũa mbara na nĩ ũkũhotana rĩu na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka ũrĩa ndĩrauga nĩ tũkũhoera mũthamaki wa bũrũri na mahote kũruta wĩra wega na gũthikĩrĩria tondũ thĩna ũkĩrĩ kuo athikĩrĩria akĩmenya ũrĩa tũgwĩka agakĩrora ũndũ ũyũ nĩguo mwega wa bũrũri athikĩrĩirie na ndauga nĩ mũndũ no akageria gũthikĩrĩria ona ithuĩ tũthikĩrĩrie nĩgetha tũkamwĩra ũrĩa kũrĩ na nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ athikagĩrĩria ũngĩmwĩra ũndũ nĩ aiguaga niĩ ndanamwĩra na akaigua and so nĩ tũkũhoya o ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera na nĩ tũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra twĩna hope nene mũno bũrũri nĩ ũkwagĩra very good njuge kanitha nyingĩ kana hunjia ingĩ nĩ marĩ ũhinga mũingĩ mũno na nĩ njugaga ũguo na ngauga nĩ wega andũ makarũgamana na ũhoro wa ma na rĩrĩa waigua andũ makiuga twĩ neutral niĩ ndiarĩ neutral noguo ndanauga ũguo tondũ niĩ nĩ ndarĩ na msimamo wakwa na kĩrĩa kĩranjũria kana kanitha nĩ agire kũheana msimamo rĩ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa twarĩ nao arĩa twathuraga kũrĩ mũndũ watũheaga ũhoro wa bangi hĩndĩ ũratwĩra ũhoro wa bangi rĩ ingĩrũgama njĩre andũ kanitha ndĩmere atĩa ndĩmere thurai mũndũ ũcio ũgũtũthũkĩria ciana citũ ndingĩtĩkĩra gwĩka ũguo ũguo nĩkĩo ndakwĩra ũcio akĩrĩ msimamo angĩkorwo no uga tũtigũthura mũndũ ũrenderia andũ aitũ bangi rĩ rĩu ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri ũkore ciana ũrĩa irakua na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia ũhoro wa kĩrĩro nĩ kĩiguĩkĩte Rama Rakeli akĩrĩra ciana ciake no aroka kũbarijiwa nĩ andũ no ndangĩigua tondũ ciana itirĩ ho rĩu bũrũri wathira rĩ na tũgakena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo mũnene mũno Pastor Dorcas na wĩra mwega araruta wa ciana wa boy child tondũ ũcio nĩ akĩrekereirio mawĩra macio nĩmo tũrenda kũigua thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na anake aya moywo rĩ magacarĩrio mawĩra makona mawĩra tondũ andũ mona mawĩra tũtikaigua mathĩna maya rĩngĩ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ andũ macokanĩrĩrio and especially ta rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩo magĩthiraga rĩ macokanĩrĩrio tũtige kũmahũra tũmacokanĩrĩrio thĩ tũmanyite tũmaige hamwe tũmarĩrie tũmacenjie ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tugaga Biblia yugaga wĩtĩkio faith comes by hearing andũ matingĩigua matakuhĩrĩirie na niĩ ndĩ mũhunjia rĩ kana ndĩ bishop rĩ ndĩna mũthĩgi ĩyo nĩ shepherd staff wĩra wakwa rĩ mũthĩgi ũcio ũkoragwo na huko harĩa mbere nĩ kũhuku mbũri ũkĩgucagia
ukamagarura ukamacenjia rĩu kanitha wa Steward tugaga wĩra witũ nĩ gũ transform individuals, families, nigetha batuĩke empowered, batuĩke arutwo mwathani macenjie ũguo kanitha twĩna wĩra mũingĩ mũno na twagĩrĩire nĩkĩo ũiguaga ngĩnegena tondũ niĩ ndĩ chairman wa Umbrella Body nĩnegenaga na niĩ ndikiraga andũ arĩa moĩ niĩ ndinegenaga andikiraga niĩ negenaga ona ndaria horerete niĩ negenaga tondũ nĩ tugaga ta rĩu kwĩna makanitha registration ya makanitha ũgakora irabu rĩ ta rĩu na nĩho ndauga nĩ twagĩrĩire mũthamaki wa bũrũri no tũrageria kũmwĩra okorwo nĩ kanitha eherio kũrĩ Society Act ĩkorwo na andũ ĩraregistwo wega na ithuĩ tũrekwo nĩkĩo waigua tũkĩnegena tũkauga tũrekwo twĩ regulate ithuĩ enyewe tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũyaine ahunjia aya rĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ wathiĩ kwa registrar wa society gũkũ kanitha iraregistwo rĩ ũrakorwo ũrathiĩ kũregistwo nĩ mũndũ mũtarĩ awĩtĩkio no ithuĩ twĩ Umbrella Body kanitha ciĩtĩkĩrio ciĩjiunge na Umbrella Body nĩgetha twakora mũndũ ta ũrĩa tondũ ithuĩ no ithuĩ tũramamenya rĩ nĩ ũrĩa ũreka vituko na kũrĩa ũrĩa ũrera ciana itigathiĩ thibitarĩ ũrĩa ũrauga ciana itigathiĩ thukuru gũthoma ũrĩa ũreka yũndũ ona warora ũkona nĩ unbiblical nona wakora ciana andũ nĩ makuire cakahora andũ makua no kanitha nĩ augĩte na tũgĩtangatha rĩu wakora hau hena mũndũ weka atĩa wagwa wĩra wake nĩkĩo iguĩre president auga nĩ moya ũigĩrĩrĩki ũcio tondũ thirikari rĩ wĩra ũcio wothe ũngĩkarutwo yarĩ okuo ũguo kanitha twĩna wĩra mũritũ mũno wa gũtara thirikari na gũcokereria na kũmenya atĩrĩrĩ to ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ niĩ njũĩ mũhunjia ng'ania ũrĩa areka ona arĩa mũrutaga nao wĩra gũkũ rĩ nĩ mũmoĩ tondũ rĩu nĩ kwaritũhire tondũ rĩu andũ nĩ mamenyire wĩra ũrĩa mũhũthũ wa kũruta wathiĩ ritaya wĩra ũrĩa mwega no wa kũhunjia tondũ amwe rĩ na nĩho Paulo augire amwe mahunjagia wĩiru na ngarari angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani oĩkorwo andũ amwe kĩrĩa marathiĩ gũcaria mathiĩte gũcaria mbia no ti kũguna mĩoyo ya andũ mamĩtware kwa Ngai na niĩ nĩ njugaga onakorwo nĩ andũ atano ngoya ndware igũrũ nĩgetha Ngai nĩ ndakũrehera magetha kĩregister makanitha rĩ wa mbere tũkorwo twĩ regulated tondũ ũgĩthiĩ kũregister no mũhaka ũthiĩ ũneane objectives ciaku na gũtirĩ handũ objective ya kanitha yugĩte atĩ tũkwĩra andũ mehinge mathiĩ kwa Ngai kana makue o kũrĩa marĩthiĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩu nĩkĩo ndĩrauga kanitha ĩna wĩigĩrĩrĩki na andũ aya tondũ nĩ ithuĩ tũtongoragia rĩ nĩ manjĩtĩkĩtie na gũtirĩ mũndũ ũngĩkuma thutha atagwĩtĩkĩtie andũ arĩa ũrona makiuma mũndũ thutha arĩa marauma makauma thutha ũyũ marauma mũndũ ũcio thutha tondũ nĩ mamwĩtĩkĩtie ũguo rĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwĩra andũ arĩa ndĩratongoria na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ kwĩna union ya arimũ kwĩna union ĩtongoragio nĩ atuĩri ona borithi na ya borithi na no kũigua atuĩri auga atĩrĩrĩ ithuĩ ta aruti a wĩra rĩ tũgũsupport mũndũ mũna no kanitha ũkaigua yerwo atĩrĩ inyuĩ kanitha mũikare mwĩkĩ tondũ mwagĩrĩire gũtũhunjĩria ũhoro wa igũrũ mũtigane na ũhoro wa gũkũ thĩ rĩu tũtarĩ tũrakinya igũrũ rĩ gũkũ no mwaka twambe tũikare tũtarĩ tũrathiĩ matu-inĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ na wa mbere kanitha ngwĩre Jeff nĩ thibitarĩ na thibitarĩ andũ aya mokaga marĩa arwaru ngoro ici ciũkaga ihenjekete ũru mũno na ciũkaga nĩgetha tũcihonie nĩ wona kwĩ mũndũ ũrarĩire kwĩ mũndũ ũhingĩirwo nyũmba gwĩ kĩũndũ ta kĩrĩa wonire andũ nĩ matharĩrio manyũmba ũgakora maũndũ ta macio marekwo rĩu rĩ no ũgagĩkora nĩ kũrĩ andũ marakira no ithuĩ twĩkuo tũkirĩte tũkiraria nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ nĩ ithuĩ mũgambo ta Johana ndaugire mũgambo ũyũ werũ-inĩ ũkwanĩrĩra na nĩkĩo ndĩrahunjia nĩ wega tũkanĩrĩra na kũrekebisha rĩ unarekebisha kwa upendo tondũ ta rĩu twĩna ahunjia twĩnao no tũrĩ ũrona twĩna magoti ma twĩnamo ahunjia amwe makoragwo me activist amwe nĩ gũcaria maracaria ndiakora nĩ gũcaria maracaria namo magoti maitũ ũgakora kwĩna ma activist o kũu thĩiniĩ o kũrĩa thĩiniĩ o rĩu makoragwo me marĩa human right ũguo wĩra wao rĩ kwĩna kũndũ me answerable nĩkĩo ũrakora rĩngĩ kaũnda rĩngĩ kaneanwo thirikari ĩkĩenda kũruta wĩra ũkaigua nĩ
nĩ marũgamio makĩgeria kwĩgarũra rĩngĩ president nĩenda kũrutĩra andũ wĩra ũgakora nĩ marũgamio nĩ magoti tondũ andũ arĩa nĩ ma activist na matiramaka rĩu maũndũ macio nĩ tũkwenda tũrore na tũhoe twarĩrie andũ igoti ritũ nĩgetha okorwo nĩ gũtua rĩ matue cira na kĩhoto okorwo nĩ thirikari nayo ĩrore ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire okorwo nĩ mbunge itũ na ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire mũthamaki witũ ũgwĩtwo William Ruto nĩwe symbol national unity acokanĩrĩria andũ othe na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno harĩa wonaga andũ makĩũrĩra nĩ kwaga kwĩrwo nĩ wega aumĩre okorwo nĩ ahunjia tũgetwo kũrĩa kũngĩ magetwo maikara thĩ tũkerwo tũreka ũna mũrona atĩa tũgakĩheana mawoni maitũ kamwĩra mũthamaki witũ ithuĩ ta kanitha tũrorete ũũ tũrona ũũ na agathikĩrĩria ona tene mathiũrũrũkaga ũkĩrora mũthamaki agathiũrũrũka werũ-inĩ agathiũrũrũka thikũ ithatũ kana thikũ mwanja matarĩ maĩ-rĩ akoria gũkũ kwĩna mũnabii mũndũ wa Ngai akarehwo arehwo akauga Ngai augona rĩu na ithuĩ ũcio nĩguo wĩra witũ rĩu mũgĩtwĩra atĩ tũrauga-rĩ tugaga ũrĩa Ngai atwĩra. Very good. Na nĩkĩo ũrona Mama Rachel wĩra ũrĩa araruta nĩguo rĩu ũratwĩtĩra ageni aya na arathiĩ akamakora na akamera ndahera on behalf ya ahunjia a Kenya. Nĩkĩo ndĩrauga twĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno wa gũcenjia tũke twĩcenjetie tũgĩcenjagia tondũ ũrakora maũndũ marĩa marekwo mamwe nĩ ũigua kĩo kĩa Ngai kĩauga nĩ gũkagĩa mũro Sodom na Gomora Ngai akiuga kaba Sodom na Gomora gũkĩra rũciaro rũrũ twĩnaruo kwa ihinda rĩrĩ tondũ rũciaro rũrĩa twĩnaruo rũritũhĩte mũno rwĩna maũndũ maingĩ mũno ũgakora thĩinĩ wa makanitha maitũ tũtirahunjia ũhoro wa mehia ũgakoraga rĩngĩ ithuĩ ta ahunjia handũ ha kũhunjĩria andũ matigane na mehia tũrahunjia ũhoro wa prosperity ũrĩa tũkũhota kwĩguna ithuĩ no ti ũrĩa tũkũhota kũguna ngoro cia andũ nĩgetha gũcenjia andũ nĩgetha magĩe na mũikarĩre mwega wa gũkenia Ngai. Nĩkĩo ndĩrauga twĩna ihinda na twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta kwĩ maũndũ twaugaga regulation ti njũru no harĩa twaugaga-rĩ nĩ ũgũkora kwĩna ahunjia amwe metĩtwo nĩ Ngai na matithiĩte thukuru na noigua nĩ kũrerwo mũhunjia akorwo na certificate of good conduct na akorwo na degree ya theology ũcio ti thĩna ithuĩ nĩ tũgĩthomete no ũhoro wa good conduct nĩho ndageragia kuga kwĩna ahunjia metirwo nĩ mwathani ta Paulo ũngĩmwĩragĩre good conduct ndangĩmĩona ona Musa ũngĩmwĩragĩre good conduct ndangĩheo nĩ thirikari tondũ Musa nake nĩ oraganĩte Egypt rĩu ahunjia amwe marĩ mĩkora bacemania na mwathani ta Paulo makiuma Dameski kũraga andũ a Ngai maũndũ macio nĩmo twageragia kũrora no wakoraga kwĩna ahunjia matarĩ athomu no rore Ngai nĩamahũthĩrĩte na njĩra nene mũno na kanitha ciao ndirauga andũ matigathome no nĩ kũgeria kwaria na kũmera nĩ wega gũthoma no nĩ wega thirikari ĩrekererie andũ amwe na mwĩto marute wĩra wa Ngai. Harĩ na rĩu ndiũĩ nĩ maheirwo wĩra no thirikari ĩno ndauga nĩ itũ na nĩ ithuĩ twamĩkĩrire ho na no twetereire tondũ no hĩndĩ twakĩnina mwaka tũtithiĩte mũno na ũtũũrĩa njugire mũtongoria wa bũrũri nĩ athikagĩrĩria nĩ ndĩraigua ũhoro ũcio wa magathĩti na nĩ andũ a magathĩti ũrĩa magĩkaga baragia ndeto iria ciarĩtio ti iria bataramenya nĩũkũmatetera tondũ nĩ andũ anyu no ũrĩa ngathĩti mekaga rĩngĩ nĩ moyaga kaũndũ kamwe kanini ũguo gagathiĩ gagathondekwo ĩtagwo njano gagĩthondeka rũgano rũgakĩrehe ũhoro rũgagĩthiũrũrũka rĩu gũgagĩtuĩka bishop ndakwĩra niĩ ndingĩrũa na thirikari na wĩra wakwa ndauga ndiĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mekĩrire thirikari hau na rĩu ũguo nĩ ũraigua nĩ kũrerwo Bishop Njiriri nĩ arũa na thirikari rĩu wa mbere ndingĩrũa na thirikari na niĩ ingĩenda ũndũ ndagĩka nĩ gũcaria mũtongoria wa bũrũri na ndĩmwĩre ũrĩa kũrerwo na ũrĩa kũrendwo na nĩ njũĩ niĩ nĩ egũthikĩrĩria ndakwĩra nĩ mũrata wakwa personal friend ikaraga thĩ nake na tũkaranĩria na ingĩenda ũndũ harĩ we ona Pastor Dog ona Mama Rachel twaragia ũguo tũraria nawe na president twaragia nake ũguo tũraria nawe ũguo ndingĩruta wĩra wa kũrũa na mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrĩa andũ abidia nĩ tũĩ ũrĩa mũgeragia gwĩka no ti tũthondekaga niĩ wĩra wakwa nĩ kwĩra thirikari na ndauga thirikari tigana kwa igana kwĩna maũndũ magĩrĩire gwĩkana nĩ twetereire
na macio twetereire tondu ti mothe meke na kwina moritũ maingĩ mũno na no nĩ tũrahoya tondu gũkĩrĩ maũndũ mekuo mũtongoria wa bũrũri twetereire atũrutĩre wĩra na maũndũ marĩa ta kanitha ta kanitha tondu ithuĩ ĩno thirikari twamĩhoeire nĩ twetereire maũndũ maingĩ mũno na makĩria ya mothe tũtikwenda mũndũ ũngĩingĩrĩra kanitha. Okay. Thank you mũno.